Kuona bũrũri wa Kenya ũrĩ gatagatĩ ka mũkururo wa ikwĩta mabu-inĩ ya thĩ, njata na indo ingĩ iria ikoragwo igũrũ wa matu nĩ cionekaga wega ũkĩhũthĩra mĩtambo ya kĩrĩu. Rũhonge rwa ũthuthuria wa indo ici bũrũri-inĩ nĩruo Space Kenya Agency makĩnyitanĩra na athomi a mathomo ma science makĩnyitanĩra gũthomithia a Kenya arĩa mendete gĩthomo kĩa ũgĩ wa njata. Rĩu season ĩno tondũ mweri wa ĩna gũtikoragwo na matu maingĩ, gũkorwo nĩ tũrahota kuona indo iria ciothe cikĩrĩ kũrĩa igũrũ. Mweri wĩ igũrũ today twĩna crescent harĩa kumĩrĩra nĩho tũkuonera, na twĩna instruments cia kũrora kũrĩa kuona njata na mweri na all the heavenly bodies nigetha magĩũke maki-experience ũhoro ũcio. Kuona mweri wa kerĩ kaingĩ igũrũ rĩtikoragwo rĩhumbĩrĩtwo nĩ matu, athomi aya magĩcokanĩrĩria arutwo arĩa mendete gĩthomo gĩkĩ na kũmonia ĩmwe kwa ĩmwe maũndũ ma igũrũ wa matu. Tũkire getha twĩrorere ũhoro wa astronomy, kũrora njata kũrĩa igũrũ, na nĩtũiguaga gũgĩkorwo na ma-planets metagwo Venus. Rĩu tũkwendaga tũkĩre tũmone na tũthomithio na hamwe na ciana nĩgetha cikĩ-develop interest na maũndũ ma space. Nĩ ũtukũ wa mwanya arutwo na aciari magĩthoma na kwĩrorera ũtaaramu wa ũrĩa indo cikoretwo ikĩgacĩrithio kuma hau kabere. Ona ũmũthĩ mass kĩrĩa ndenda kuona gũkũ no ndona ũmũthĩ. Tũkuona planet, ndona Mars mĩeri ĩrĩ na thĩ ũmwe, na ndũire nyendete gũka kuona na nĩ ndona indo ciothe iria bataire kuona. No tũkĩonete maũndũ maingĩ gũkũ ũguo ta kũringana na evolution ũrĩa tũthiĩte, akorwo nĩ thimũ iria twahũthĩraga tene tũcionete kũrĩa ũguo skull, ũguo nĩ kũndũ tũrara history na njĩra nene, ciana nĩ irakorwo ci updated. Matanya arĩ kũgĩa na kwandandũra meciria mao nĩguo onao matuĩke athundũri a indo iria ikũhũthĩka rũciũ. Nĩ mweke ũtarĩ woneka rĩngĩ gũkũ bũrũri-inĩ wa gũka kwĩrorera njata na indo iria ingĩ ciothe ikoragwo matu igũrũ, na mweke ũrĩa ũheanĩtwo o rĩmwe tu gũkũ bũrũri-inĩ, kuona bũrũri wa Kenya harĩ ũrĩ nĩ ũkũhota kwĩrorera indo icio ciothe, mweri, njata, oro ũndũ ũmwe na planet ciothe, na gũcihutia ũkĩhũthĩra mĩtambo ya kĩrĩu. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.